Thengiũ mwĩroreri, ĩno nĩ lesson itũ ya gatandatũ, ũrĩa ũgĩthaka rhythm guitar. In our previous lessons rĩ, nĩngoretwo ngĩ-explain ũrĩa ũngĩthaka rhythm guitar. Okorwo nduonete icio ingĩ nĩ wega ũcirore, because tukiendelea next things are getting more tougher. Na rĩu unaona ũtathomete iria ingĩ previous rĩ, ndũngĩhota kũnyita ĩno nĩ atĩ ndamageria kũmaanisha. Nĩ better go back to our previous lessons, ũke ũkĩerowaga nĩgetha ũke tũkinye haha, tondũ ndikũhota gũcokera ũrĩa tũkoretwo tũkiuga. Sawa, shape itũ rĩ, last lessons rĩ, twaugire ũhoro wĩgiĩ shape ĩno. Twamĩtire sharp. Tukiuga ũrĩa ũngĩ extend on our right hand side, ũrĩa ũngĩ extend on our left hand side. Tukiuga ũrĩa ũngĩ extend on our right hand side. Tukiuga no extend na D igĩrĩ. Tukiuga D. Tukiuga ũrĩa ũngĩ extend on our left hand side. Tukiuga no extend, no ũmĩnyite ũũ. Tũcoka tukiuga ũrĩa ũngĩ extend in both sides, left and right. Ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ shape ya F. Reference point itũ rĩ, nĩgũkorwo ĩrĩ dot ici igĩrĩ. Tũkũnyita F shape itũ ũũ. Find F shape itũ. Tũgĩre F shape nĩ string number 1, 3, string number 4, 1, 3, 4. So F shape itũ rĩ, tũgĩthiĩ on our left hand side rĩ, tũhũraga A igĩrĩ, tũcokaga na A, tũthiaga ũguo. Ukarũga kamwe, ũkaha F, shikilia F rĩngĩ, ũkarũga kamwe, ũkanyita A rĩngĩ, F, ũkanyita Y shape, F rĩngĩ, ũkarũga ĩno ĩmwe, ũkaha. Ĩyo nĩ ũkĩ-extend on your right hand side. Ũkĩ-extend on our left hand side rĩ, cokaga na D, twambagia na reference point itũ nĩ ĩno. Ona out to here. Here. Ona from this point ũka nginya ũkũruga fret ĩno na ĩno, ũkaha, ũkanyita wa D, ũgacoka haha ũguo, ũkanyita wa D rĩngĩ. Ĩyo on our left hand side.
Waita. Luka, kuja hapa. Kuja hapa. Look at these two friends, kuja hapa. Kuja hapa. Hapa tusoga tu kidogo. Utaruka. Yeah. Huo ni utudhia on our left hand side. So now twenda kwa uliogeka atiriri. On our left hand, right side. On our shape ya ito ya F. Right side twathira right hand ri tukanyita A. Coka F ringi 1 tukanyita ndo hatogwa nini. Ona? Eno tugethi left na right, tugethi right na left. Right. Coka left. So no 1, progression 1 4 1 5. 4 1 5 4 5. Tuna major key. Yako vile guitar major keys. Yoga in future ni kumuigiria minus no first to tunyita rhythm ino. Using 3 chords only. F shape. Tugate lesson ino itu. Tuga on our left hand side, on our right hand side ri. Tukaudra shape ino ri. Tucoka uguo. Karuka kamwe. Coka ringi tuoka. So no 1 4 1 5. On our left hand side ni 1 karuka 4 1 5. In both left and right ni 4 1 5. You know the mulakira karibu kama ungithaka na shape ino. Subscribe. Asante.